the secondary brotishi ncie kodo kwina mai odo mwena thitima kwina mathukuru thibitari na station ya Avrithi ni kodo guthite na mbere ni todo kwina ngari cia ukui na mavaravara ni megoro sana ni kodo kuratanywo gukura na gikiro kia iguru ni amu farafara nene ya the Greater Eastern Bypass ni hingwirakwo na ho sub county wa vici sub county mwena ucio na ginya thoko ni tanyitwo gukorwo igiakirwo muingi thogora wa brotishi cia 50 by 100 no shilingi 500 peke yake na brotishi ciena title deed kuna broti noro muthenya na hatire na marihi gutire besho gwetio ati ni urathie kuona broti mahurire thimu kuri 0706 200 100 kana 0727 200 100 kana umacere wa vicini cia kuria Ruiru Town Gituaba Plaza third floor kana Juja Farm Center gorova ya bere. Invest today for your better tomorrow. Igithio muthi ni tondu wa rucio rwega na ngwiraga kuruta ti gucokia waiga muhuko urute kuruto gakora ni ciathirire araniria na West Hill Shelters Limited nigetha ukorwo gikimenya uri ungigwatira broti. Haya, ndenda tukorwo tukihiuga kuria county-ini ya Murang'a ni tukunyitanire na Wambui kahinda gatari show kana kahinda gatakire kuraihu muno makiria na riu ndenda tukorwo tugicoka kuo nigetha korwo gitumenyithia uria mihango ino iragithie na mbere na tukimenya aria marakorwo makihoya kura nigetha matongorie MCAs kana ni marikitie gukorwo magicuka mite yao na kana kwina matotoro mothe makiyumiritie naguo muingi wiyumiritie na njire hana atia. Oho oringi ngoro gicoka kuriwe Wambui wa Mwangi ku Murang'a wodi ya Gaturi nigetha ukorwo gitumenyithia uria mihango ino iragithie na mbere muthenya wa umuthi andu a Gaturi makiethera MCA wao. Mworono waku? Ni wega muno Maina Kihumo na ngatho cia mwanya ni tondu tutire turauma Gaturi o toria ngutariirie kiroko hindira tukwaranagiria nawe ati tukire guku gukorwo tugeikia mbugi manjarara na kurora uria mutaratara wa githurano kia wodi ya Gaturi urathie na mbere na guoko-ini gwakwa kwa urio unakorwo no njage gukorwo ngimurika na kamera mundu aingirira murango aroka akarorwo list kana ritwa riake riri hau arorwo hau agakihituka agoka haha metha ya keri akorwo ritwa riake ririho akaneana kibandi akinya haha metha ya keri agakinengerwo agatarurirwo karatathi karia gukorwo agithuranira naho haha thutha wakwa ni urona hena kindu kiretwo na kingeno polling booth kana haha niho mundu aragiuka agagithuranira na mundu uria wakorwo athurana haha ni uria wari MCA guku rimwe tene wetagwo Rosemary Wakuthie na muthia mundu aroka agaikia kura yake haha. Ndenda tunyitanira na Rosemary tondu ni twakorwo twakimukorera haha agika guikia kura yake. Rosemary, karibu sana, ututaririe we hihi woni waku ni uriku generally wigie githurano giki kinini gia Gaturi ni twini mukoretwo na ihinda iritu guthiururuka wodi yothe ya Gaturi mugikaga campaign ndie kana he maundu wonete magagukenia na mangi mataragukenia gaka niko kahinda kego korwo gitariria mwiroreri wa Kameme TV urorete haria. Karibu. Ni wega muno Wambui kuringana na uguo wanjuria no ngwire ati githurano kio ni kiega na andu ni mena thayo mwingi muno no kwina nyanake ingi iroka guka kwenda kuthukia ni tondu tari ni ngorokete kuma tene muno ndathie kinya mwena wa rugongo ngisafirisa maratathi ma agent na ni ngukoraga kundu kungi na kungi andu ofisi ya muheshimiwa Ndindi mathiete magapronto ku Gaturi kwina mundu uretwo Mungai wa kuma ofisi-ini ya muheshimiwa Ndindi ucio ni gukite guka kunengera kubaka andu na mbeca no ni ndera assistant county commissioner na ni ngatithio na kukundu gugwitwo mweru kuma na mundu uretwo Henry Maina o kuma ofisi-ini ya muheshimiwa Ndindi na ndero county commissioner assistant county commissioner na ni maingatithio bado na kuguku kigeto-ini kwina muthuri etagwo Mbundano ni witura riri no avutagira na Nairobi ucio nake ni ekireire kio muno arenda kugeria one andu a Gaturi ni magwa we tondu ni muikia wa kura ya Nairobi nake ni ngatithio ni anake haguko erwa athie na ona ndavurira chief wa area no anda mo uniform ndeto icio koguo kithurano kio kina thayo na ni kirathie wega edi kwina andu acio maroka outside andu akuma na nja ya Gaturi outside our area of jurisdiction koguo riu njugi atiriri andu acio ni marenda guka kuthukiriria guku tondu tacio ma ofisi ya Ndindi gutire mundu vutaga guku ona omwe twathi gathuke-ini ni egukite aingatithio ni andu koguo reka tugi atiriri kundu guku ni kwega no ofisi ya muheshimiwa nienda kwenda kuthukia githurano kia Jubilee kiroko giki tungigoka gutara kura ukwenda gukorwo kuhana atia ivo yari yakwa tondu andu mangithie gutuika ni megutara kura ndingienda gukorwo na thayo
na gutaro kwi muthenya na kungibotekana na magicererwo ri twike ni tugucaria means cia gwikira ona ko ni gwa kithitima kana matawa na ketha tutare uria kwagirire na gukorwo na waragania uria wagirire na ta githundi ni ndajita complain na ndabulira chief ona ndacoka ndabulira andu IBC tondu namo POs na clerks IBC ndero ni marera kuringana na agent yakwa ni marera aria angi kuria mekuthurana makuga mathuriro mwihaki na ni aya amandikitwo ni thirikari koguo guku ni ngweciria tutire na mitugo teo tondu korwo ni kuri ndingimwire no githuri ni mara interfere na mitambo ya thirikari ni wega. Ucio ni wakuthie niwe urahuranira giturwa giki kia wodi ya Gaturi na tigiti wa kiama kia Jubilee Jacqueline Jacqueline karibu na ndagika imwe tu we niwe urugamireire githurano giki guku turi imwe kwa Kameme TV ritwa riaku no twire hihi ni takura cigana ciothe iria cie Gaturi na andu mareyumiria na njire hana atia urorete hari guko ni kituo cha Gaturi Primary School 02 na tugikinyia thaa ithatu tuma na voters igana ria 20 that is 17.9% na ni murakiona raini no ndaihu koguo ni turehoka tugikinya kuhinga by 5 ni tugukorwo twina total percentage ya 100 tondu kituo giki ni gia andu 670. Yes. Hihi hari undu wonete hihi ungiuga hihi wina makaya kana te no igua hihi mararamisi maria muheshimi wari na muhaha kiuga kwina andu maragithiuruka ndiwe we mwena waku hari undu wonete ungituma hihi wiki aritana asa guku Gituri turi na thayo na andu maraikia kura na magethiira ngwihoka turicoka kuonana na hwaini hitu gitara koguo gutie no ndo no mwe tungi complain about. We are peaceful and the queue is moving smoothly. Karibu. Aya ni wega muno ucio no igua ni Jacqueline nake no rugamireire githurano giki uria kirathie na mbere na ta uguo waigua eri makiuga ni magithurano giki kiratabanio na njira ya waragania na njira ya thayo na ni wega Rosemary wakuthie ni undu wa mateta macio aikia tondu aria athie ona hari na igeca ni arahura thimu na gakihura wabici iria ciagiriire nginya kwa county commissioner kwa DO gutigirira ati mateta make ni maiguo na ni wega tugeka uguo handu ha gugikorwo tukiri na ngahiha na kuu matura-ini no tuguthie na mbere guthiururuka wodi ya Gaturi na thiini wa mutamburuko wa mohoro maitu ma hwaini wa umuthi ni tugukurehera hihi uhoro wigie maumirira ma no ugukorwo agicinda githurano giki ngirikia na mbica ino ihaha Alfred Maina mbica ya ithanduku riri niro riraikirio kura na ungirora haha ni handikitwo wega muno ni ria Gituri Primary School na rikandikwo kodi haha niho marogiuka magagiikia kura ciao na ithuĩ tukuga ta muthungu tuge me the best candidate win na tumehokere uhotani wa na njira ya thayo handu-ini ha muhuri mbica witu Alfred Maina kuma thukuru wa muthingi wa Gituri guku ni kigetu-ini wodi ya Gaturi thiini wa Kiharu county ya Murang'a wakiigua kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa no Wambui Mwangi wa Wokabi ya Wambui ni wega muno makiria ni guthie na mbere na gutumenyithia mundu maikarite mwena ucio wa Gaturi Kiharu na guku ni githurano kia MCAs githurano kinini kiragethie na mbere thutha wa uria wanyitireire githurano kiu kana giturwa kiu gukorwo agikihuruka na uria woikaine ta bebe na uguo riu nikio maragithie na mbere umuthi na nigetha makorwo magikimenya no ucio ukorwo akiyukia ithenya riu nigetha akorwo agithie na mbere na gukimatungatira ta MCA tugukorwo tugithie na mbere na kurumanira na rivoti iyo na njira ya ukuhe muno makiria o toguo Wambui akorwo agikiuga ne ukorwo agituhaririria rivoti ino na njira ndanduku ni tondu no nginya turikimenya no ukuhotana gituro kia MCA ti maundu maingi mawikorwo magithie na mbere orikana giki no wodi tu koguo ni undu gukorwo gikwo na ihenya no thire no muthi gutanatuka andu ni magukorwo magikimenya irio neteo ni magukorwo magikimenya no riu magukorwo magita muheshimiwa na no cio utagukorwo agiqualify umuthi gukorwo agitika muheshimiwa. Thank you Pastor Ben wa Migate urauga wi mitambo-ini muno makiria andu uranyegenyura kuma rucini thank you muno makiria ndira tukorwo tukiyuga kuria county-ini ya Naikuru kuria wa ng'ombe wa Maina aratumenyithia ciigie waki wa ndege kuria county-ini ya Naikuru mwena wa Lanet na iretanyitwo gukorwo ikihuthira ciringi bilioni 3 wa ng'ombe wa Maina kwerwo atia mwena wa Naikuru ngunegerie mwaro nigetha ukorwo gitumenyithia makiria ciege mainie na uhoro uria utuhaririirie umuthi nira tuko tugithie kuria mwena wa Naikuru wa ng'ombe wa Maina arajira kwina muvango uragithie na mbere wa waki wa kiwanja kinene kia ndege mwena wa Lanet county-ini ya Naikuru mutaratara utanyitwo gukorwo kihuthira ciringi bilioni 3 na iria iguthie haraya gukorwo ikigacirithia
riri wa ugendi mwena wa Naikuru ukorwo kimenya uyu ni undu mwa maria magukorwo makihingura sekta ya woigithia kana sekta nginya ya ugendi mwena wa Naikuru. Wa ng'ombe wa Maina nie no gutema tutaririe uria maundu maikarite mwena ucio na njira ndikiru. Thengi muno Maina Kihumo na kuma kaunti ya Naikuru kiria kirathi na mbere muthenya umuthi uguo arikia gutariria mwiroreri wa Kameme TV ni ati ni kwambatiria riri wa kaunti ya Naikuru ndomwe na ugendi thiini wa kaunti ino na bururi uri wothe o ni thutha wa kiria gitanyitwo ko gikihaneka muthenya umuthi ni kiurugurio kia waki wa kiwanja kia ndege toka wanja kanini giki ni kiwanja gitanyitwo ko gigikuwa ndege nere nginya cia muingi haria turi ihinda-ini riri turi thiini wa kiharo kia jeshi kiharo-ini kia andu kindu gwitwo 81 tax battalion thiini wa baraki ya jeshi ya mwena wa net na kuri gutanyitwo kiharo giki ukorwo gigiakwo na kia kirathi na mbere ni ati ni gukoretwo kwina kaharo kanini kana karia twetwo na githungu airstrip karia gakoretwo kihuthirwo ni ndege nyinyi cia jeshi o kwa ihinda na riu kiharo kiu airstrip yo ni etanyitwo kwambatirio gikiro kana gwakwo weru na kwambatirio gikiro o nginyagia giko giri kiwanja giko gigikuwa gikihuthirwo ni jeshi o ndo nginya gikihuthirwo ni muingi ino ni tafarire etanyitwo ko kirugirio muthenya wa umuthi ni governor wa Naikuru Kinyanjui o ndo na PS wa maundu meigi PS wa barabara ni etanyitwo ko agikinya muthenya wa umuthi o ndo na rugamiriri wa KEA waitanyo ko makiruguria muthe tafarire ya muthenya wa umuthi ni tafarira etanyitwo ko ikihuthira muigana wa shiringi bilioni 3 na igukorwo igiakwo na matina meri ukumenyithia mwiroreri wa Kameme TV ni ati ithugunda na imuoroto kana itanya ria kugia na kiwanja kinene kia ndege thiini wa kaunti ya Naikuru riri ni itanya kana ni muoroto wa thugundirwo o mwaka-ini wa 2004 indi miaka 15 thutha ucio ni hingo ronekana ko igikinyanira no hingo ya wathani wa governor wa mbere wa Naikuru Mundugu tukinuthia wa Bugwa ni kwari na mubango ukorwo giakwo kiwanja kia ndege mwena wa pipeline no mihango ikorwo ikirugamio thutha wa kwirikana haria kiwanja kiu giakagwo niho hari njira ya kindu gigwitwo nyoni cia flamingo gukionekana no kugie na thina wa ndege riu ino ya gugikua andu na nyoni cia flamingo riera-ini kwa cingiko cigicemaniria waki ucio ko kirugama na mugundo ucio ukorwo gitiganirio ro uguo na thutha wa miaka ya ithugunda muthia niguo riu thutha wa thirikari ino ya mundu gwitwo governor Kinyanjui maratukire akuiguithania ukorwo makirugu kiwanja giki ukorwo gikianjiriria kana gigiakwo thiini wa kiharo giki kia jeshi ni mubango turenda kumenyithio tanyitwo korwo ugiakwo na matina meri itina ria mbere ni riko ikugacirithia haria ndege igicukagira na kumbukira na githungu magitaga runway na rikorwo ikigacirithio o nginyagia muigana wa kilomita 1.7 kilomita ikorwo ikiaramio na ikorwo igiakwo wega oro ndomo na gwako gwa kindu gigwitwo ta kiwata rugiri rwa gukigitira handu hau gukorwo gugiakwo kindu gigwitwo ta na haria taxi gari cia taxi riko igikuira ni gukorwo gugiakwo maundu mege maine ta ceceni ya kuhitana na mitino ya mwaki o ndomwe na ceceni ya thitima oro hamwe na barabara cia kuhura muriungo iri ni itina ria mbere na ria ritanyitwo rikori kihuthira muigana wa shiringi milioni 400 kabere ya itina ria keri kori kianjiriria itina ria mbere ni rirarugurio muthenya wa umuthi na itina rikori ni waki utanyitwo ukokiambatirie na gikiro kinene muno maundu makinya ni ugendi wa kaunti ya Naikuru riukurikana kaunti ya Naikuru ni ikoretwo ikigunekana tabarĩra citiganĩte cia thirikari nene kumagia tabarĩra ya mubango wa SGR oginyagia mubango wa gicukiro kia mirigo kia ICD oginyagia kurugurio kana kwarahuro kwa reri ya tene ya ukui wa mirigo oginyagia gukagwa kwa barabara nene kuma Rironi nginyagia mai mahiu uici ni tabarĩra itanyitwo ikiruguri ikiarahura riri wa Naikuru ndomwe no tonga wa Naikuru na riu gukagwa kiwanja giki kia ndege na kindi ndakumenyithia ati giona giarikia goko kiria itena riu ria mbere itena ria keri rigakorwo rigithie na mbere na riko lani weyo kana haria ndiko igicukira na ikibukira yukorwo ya muigana wa kilomita 3.6 kilometers irigakorwo igiakwo na igikinyeria haha itena ria keri ni ho riu muingi ugakorwo kihutio kuona kiwanja giki ni ukorwo gikiarie na kinene na nigakorwo gikihutia muingi na migunda ya muingi iria irigiceirie baraka kana iri hakuhi na baraka na kiwanja giki kia jeshi na hu ni ho gwagia na kindu gigwitwo marĩhi
marehi ma migunda aria mako makirho migunda yao ni tafaria kana ni report tuko tukirumana muthenya wa muthi tuko tukimenya hihi mi uri ko guthi na mbere ona mibango ire kiriho ondu mwana nginya na kwaranira na muingi wa matura maria makirigicina na magitanyitwo ko makihutio ni itena ria keri ndeto ne yothe iri kugacirithia ugendi riri na wa county ya Nakuru ondu mwana ugendi wo mugima wa kindu gigwitwo bururi wa Kenya kuna ndegeri ga kuigucuka ni cia tani 40 gatagate ga tani 40 o nginyagia tani 100 riboti ino tuko tukirumana na muwiroreri wa Kameme TV na uko tukikuharira njira ithiranite na gukorehera mohori-ini macio maingi maria maitu mako makirumirira no ihinda-ini riri njitikiria ngogi gucoke monologi wa studio kuri mundu gwitwo Maina Kihumo kuma county ya Nakuru ritwa ria kwangetwo wa ng'ombo Maina Kihumo toreri nginya ndege riu nicio kana Ikuru kuri Maina sa ni ndona mwibere muno makirie na guthie wega to gugithie na reri o toguo wagikiuga riu haha to gugithie na ndege ehe to guthie na reri o toguo akiuga tondu riu mwina gatege ni wega muno makiria ni tondu maundu ni magithie na mbere na gukihiguka na njira nene no ni uthii wa na mbere na uria andu makoretwo makiuria na makiendekithia na haria hagithie wega andu magakiuga ni hathie wega makiria na andu magakihura karuhi. Ndenda gukumenyithia ati West Hill Shelters Limited aria ni ndia mugunda na broti ni maragwitira broti kuria Juja Farm ni Kiambu County na ni 50/100 kurigania na Mwireri Primary na Athi Secondary. Broti cie kundu kwina mai thitima mathukuru thibitari na ceceni ya vrithi ni kundu guthiite na mbere muno ni tondu kwina ngari cia ukui wa muingi na mabarabara ni mathondekete wega. Uko ni kundu kuratanywo gukura muno ni tondu barabara nene ya Greater Eastern Bypass ni hingo irathondekwo kana irakwo. Oho wabici cia sub county irakwo mwena ucio na nginya thoko ya muingi ni tanyitwo gukorwo igiakwo. Thogora wa broti ici ni ciringi 500 na ciina title deed koguo gutire gutindo gietherera maundu kuna broti no ro muthenya na gutire na marehi namba ni 0706 200 100 kana 0727 200 100 0727 200 100 kana utucere wa vicini citu kuria Ruiru town Gituaba Plaza third floor kana Juja Farm Center gorofa ya mbere na ni mugukorwo mukiaraniria nao. Invest today for your better tomorrow. Tuma kuria Gaturi twathie kuria mwena wa Naikuru kwi wa ng'ombe riu ndenda tukorwo tukihiuka kuria mwena wa Msabweni oro ringi tukorwo tugikimenya uria maundu mageikarite turanyitira mwandiki witu aretwo Musangi na nigetha akorwo agitumenyithia maundu maria kana uria mihango ino irakorwo igigethie na mbere na ugu hatakire gukiria mariu tugukorwo tugikihiuka mwena ucio na nigetha tukorwo tukinyitanira na Musangi na ili apate kutujulisha vile hali ilivyo upande ya Msabweni. Nikupatie nyafadhi hii na ili basi uweze kutueleza vile hali ilivyo haswa, na pia tungetaka kujua kama Governor Mvurya na Governor Joho ambao walikuwa wanangengana kwa wale watu ambao walikuwa wanapigia debe kama wameweza kufika eneo hilo. Na shukrani sana. Basi tuko katika eneo bunge la Msambweni ambapo eneo hili basi ni eneo la Gasi Primary ambapo hapa tayari watu wameweza kujitokeza kuweza kupiga kura zao. Kama mpiga picha anaweza kukuonesha hapa ni kwamba tu wamejitokeza kwa wingi kuweza kupiga kura zao. Kulikuwa kuna milolongo mirefu sana ya wakazi ambao wamefika hapa, lakini kwa sasa basi wameweza kupungua kiasi na pia vile vile hali ya usalama imeweza kuimarishwa, japokuwa kumeweza kuwa na hali ya mshike hapo awali kiasi baada ya wale wawakilishi wadi kutoka kule kaunti ya Mombasa kufika hapa kujaribu kuweza kusema kwamba walikuwa wanalinda kura zao, na wale wakazi wa upande huu nao wakaweza kukabiliana nao kiasi, lakini hali ya usalama ikaweza kuimarishwa kupitia maafisa wa polisi waliokuwa wameshika doria hapa katika maeneo haya. Lakini kuweza kujulisha tu, hii ni wadi ya Kinondo miongoni mwa zile wadi 4 ambazo ziko katika eneo bunge hili la Msambweni hapa, ambapo tuko na wadi ya Ramisi, wadi ya Ngobato Bongwe, wadi ya Ukunda ward na hii wadi ya Kinondo, na takriban wapiga kura 1069 hivi watashiriki zoezi hili la kuweza kupiga kura hapa, na pia vile vile swala zima la vituo 129 vya kura vote hivyo basi vitaweza kuhakikisha vinapiga kura hiyo kuweza kumchagua mbunge wao mpya. Hii ni kufikia kwamba yule mbunge wa eneo hili basi alikuwa bwana Suleiman Dora aliweza kutuacha, na hapa nilipo tu ni hatua chache tu ambapo nyumba yake iko tu hapa tu chache kama mita 1 hivi, na pia yale maziara aliweza kuzikwa ni hatua pia chache kutoka maeneo haya. Kwa hivyo basi wakazi wa eneo hili basi wamejaa na huzuni mkubwa kuweza kuhakikisha basi wanarudi katika uchaguzi huu kuweza kuchagua mbunge wao wa pili. Wacha basi tuweze kusonga ndani hivi na mpiga picha wangu ambaye tuweza kuchukua maswali mawili matatu kutoka kwa wananchi wa eneo hili, pengine wanatuambia ni yapi walionayo kuhusiana na swala zima la uchaguzi huu. Pengine kidogo tu ndugu yangu hapa tueleze majina yako, unaitwa nani na unajihisi vipi wewe kuweza kushiriki katika zoezi la kupiga kura?
Ya, mimi niko poa. Majina kamili naitwa Ali Sheikh Muhsin. Ya, niko poa. Majina kamili naitwa Ali Sheikh Muhsin. Ya, nimekuja kupiga kura na nina imani katika kituo cha gesi kuna usalama kamili. Hakuna shida yenye inatokea na amani inapatikana bila wasiwasi. Ninyi kama wakazi wa eneo hili hivi, mnajihisi vipi kuweza kurudi katika kupiga kura kwa awamu ya pili hii baada ya kumpoteza kiongozi wenu mlikuwa naye huku Suleiman Dor? Ya, tuko na uchungu mkubwa kuhusu mheshimiwa tulikuwa naye. Tulikuwa anatujali na anatuthamini, na pia tuna imani kwa huyu ambaye tunamchagua katika nafsi zetu atatuthamini na kutujali kama vile mheshimiwa Suleiman Dor. Shukrani sana. Pengine wacha tupate mzee mmoja hapa kidogo aweze kutupatia mawili matatu kuhusiana. Mzee wangu, samahani kwa kukusumbua kidogo. Naona uko katika line. Ukitazama tu runinga yetu hapa, tueleze tu unahisi vipi kuweza kurudi kuweza kushiriki uchaguzi huu katika eneo hili la Gasi hapa? Sasa hivi ndio tuna asante. Mimi naitwa Siasa Pashiwa. Ni kwa eneo la Gasi. Sasa tunaona vizuri sana ili zoezi kufanyika tena ili tuweze kupata mbunge mwingine ambaye za kutusaidia. Hivi sasa tumekaa kama yatima, hakuna mbunge wala nini, lakini sasa hivi sasa tunaona tuko sawa na hapa kituoni tuko sawa na tumepiga kura vizuri. Pengine wewe, hali ya usalama mzee wangu unaionaje katika kituo hichi? Mzee wangu amesema yeye kidogo apumzike. Pengine mama hapa kiupande wa kushoto hapa. Tuko na mama yetu mmoja hapa, tueleze tu na kuona umeshikilia kitambulisho chako tayari kupiga. Je, hali inaenda vipi hapa kupiga kura? Hali tunashukuru inaendelea vizuri. Ilikuwa kidogo kwa kuleta shida lakini tumeelewana vizuri. Sasa hii tuko sawa. Tunashukuru kwa hili zoezi kupiga sisi kura tena. Tunashukuru, tunatarajia tupate mbunge ambaye atatusaidia vile tulivyokuwa, tuendelee zaidi bora kushinda vile mwanzo tulivyokuwa. Pengine swala la amani na hali ya utulivu katika eneo hili mmeweza kuliona vipi? Sasa hii hali ya amani tunaona iko tulivu, iko sawa. Lakini tulipokuwa tuanza kuwasili kuja hapa, ilikuwa kidogo kuna fujo, maana tunaleta watu kutoka Mombasa kuja hapa kuja kuleta fujo. Lakini sasa hii tulisuluhisha, tongoja kubwa aje tujue ataamua vipi ifanyike hivi. Lakini sasa hii tuko salama, tuwapiga kura vizuri. Shukrani sana. Basi kwanza kujuza zaidi ni kwamba eneo hili basi liko na wapiga kura kiasi cha haja hivyo, na tutaweza pia kuongea na mzee wangu mmoja hapa. Mzee wangu anasema yeye hayuko sawa. Nitakweza kuonesha tu picha za moja kwa moja na kupunguza sauti yangu hali halisi inavyoendelea katika kituo hiki cha Gasi Primary hapa cha kuweza kupiga kura. Ukiona tu hivi hawa ni watu ambao tayari washajitokeza kuweza kupiga kura zao, na tutaweza kuongea na watu mbalimbali lakini hapo nje pia. Na hili ni debe tayari hapa linaelekea kujaa, ishara wazi ya kwamba zoezi zima basi limeweza kuwa zoezi la haja katika eneo hili. Wakazi wamejitokeza kwa wingi tayari kuweza kuhakikisha wanashiriki kura hizi za uchaguzi mdogo katika eneo hili la Msambweni. Hiki ni kituo cha Gasi Primary na hali inavyoenda kama unavyoona ni hali ambayo iko sawa. Hakuna shida yoyote. Wakazi wenyewe wamejitokeza kwa wingi kuhakikisha wanamchagua kiongozi wao yule wanayempenda. Ni hayo tu kutoka eneo bunge hili la Msambweni, lakini bila shaka tutaweza kutembea maeneo bunge mengi zaidi kuweza kuhakikisha tunakujuza yale yote yatakokuwa yanaendelea hapa. Lakini kuweza kupatia taarifa kiasi tu ni kwamba ni kura zinaendelea kupigwa katika eneo hili, na kizingatia kwamba sasa basi ni kuweza kuhakikisha wakazi ama wale wakazi wa eneo hili la Msambweni wanachagua kiongozi wao mpya atakayemrithi yule aliyekuwa kiongozi wao Suleiman Dor. Ni hayo kwa sasa tu kutoka eneo hili la Gasi, kaunti ya Kwale, eneo bunge la Msambweni. Jina langu naitwa Boniface Msangi, kwako studio. Shukrani Msangi kwa sababu ya kutujuza vile hali ilivyo kule Msambweni. Tutazidi kuungana nawe tena na ili upate kutupa taarifa kamili ya vile hali itavyokuwa ikiendelea upande huo wa Mombasa. Pale ni Msambweni. Haya, thengio tukorwo tugicoka gukuruthio minoru itu tukorwo tugithie kuria kaunti-ini ya Kirinyaga. Riu ndui kuria riu no nginya tugerie gukiaria kidogo no korwo ringi gwiciria tugithie kirathi na nigetha nginya ruthiomi na mutamushi makiume kuria no akigwo ria kirakiringithio gigacama wega. Kirinyaga nake Wainaina ri ndagutwariria na kiu reke atwarie na gike tumenyerete nigetha akorwo gitumenyithio maundu mageikarite. Ngoro gikunegereria mwaro Wainaina wake aria nigetha ukorwo gitumenyithio ria maundu maikarite mwena ucio wa Kirinyaga. Thengio muno Maina Kihumo ngai kwamukira na njira njega no togwa iko gitariria Kirinyaga kaunti namba 20 tutire na oru na muthenya wa muthi Maina Kihumo gukenda ukiaria na mbeu njithi uria tuko twikeriria nake na ihenya hiya gitutariria maundu ri maikoritwo magikarite mwaka uyu COVID-19 ikoritwo mautitie na njira iriku mohoro megie BBI uria maikoritwo magikimenyita bado no riera makenia hina maundu mangi maria mbeu njithi maikenda maikorwo magikirorwo uikwiriria oro haha na ihenya ni undu wa ndagika ukwambiriria na maritwa maku na hiyo gitutariria hi maundu makoretwo maikarite ate hari nywe.
Thengio muno Ina wa Kiarie niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Nyenjeri na otoguo oiga covid nĩ tũhũrĩte iboko o wega ta wega tondũ kwĩ ayuthi aingĩ tuge mateire mawĩra na kwĩ arĩa matarĩ magĩte nginya hopes no ũndũ ũmwe ingĩenda kũnote kwĩna ayuthi angĩ macarĩtie tũũndũ mareka handũ wa gũikara ũguo moige mawĩra nĩ mathirire covid nĩ yarehire kĩhuhũkanio magetha kaũndũ mangĩka amwe nĩ marendia thwiti arĩa angĩ marendia nginya mĩkorogo gũkũ ũguo barabara-inĩ arĩa angĩ marendia nginya ũcũrũ na andũ ta acio nĩ wega mũno nginya maka-encourage ayuthi arĩa angĩ na arĩa angĩ ona nĩ tarĩu kiumia kĩu kĩrarĩ ndĩonire ũrehete ngurubu ĩngĩ kũrĩa Embu manjĩtie kũ-act maretwo Emasite ũguo ũikarĩte hau wĩ mũyuthi ndũkoige covid atĩ nĩ thũkĩtie maũndũ mothe caria kaũndũ kangĩ ũngĩka na maũndũ maku no megũthiĩ magĩrĩte. Ũndũ wa BBI ũrĩa ingĩenda kũgweta nĩ atĩrĩrĩ ayuthi nĩ matetwo mũno maroiga division nĩ njega kana ti njega nĩ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ handũ wa kwamba kwĩ limit tuge nĩ njega kana ti njega rĩ tũrore tũmaũndũ tũrĩa twega twĩho na tũmaũndũ tũrĩa tũtarĩ twega tũrĩa mũndũ araigua ti twega kwĩna channels cia kũ address maũndũ mau ũgoka ta haha ũkaria ũkearia ũrĩa ũrenda BBI improve kana ũrĩa ĩ njega rĩu nĩ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ ayuthi matigetĩkĩre kũhũrithanio magĩtwagwo mĩcemanio magathiĩ kũrĩa makaheo kanyamũ kanini magoka bara makahũyũka tuge nĩ njega kana ti njega o mũndũ akorwo akĩmenya kĩrĩa arenda he BBI na ũndũ ũcio ũngĩ ingiuga nĩ atĩrĩrĩ twathiĩ referendum rĩ ukorwo umĩkĩte sure kaũndũ karĩa we ũngĩenda ke BBI-inĩ rĩ keho nĩgetha ũgĩvote yes kana no rĩ ũkorwo ũkĩmenya maũndũ maku nĩmo address. Njũgũna rĩkĩrĩria na ũhoro wa gũgĩtara mbeũ njĩthĩ na ihenya nuthu second nĩ ũndũ wa ndagĩka iria ngĩhetwo hihi ũgĩkorwo ũgĩkĩarĩria mbeũ njĩthĩ mambura-inĩ maya ma Christmas magĩkorwo makĩiga wega tondũ mwaka ũyũ ũngĩ no tũramabatara na ihenya. Thank you. Mbeũ njĩthĩ kwĩna tũmaũndũ tũreyumĩria kwĩ amwe ndĩraiguire makĩra borithi cihate thero tondũ 25 no nginya makarara kũu mau nĩ meciria mahĩngĩcanu na meciria moru mũno kwĩ angĩ maroiga atĩ rĩu ona Jesu no agĩciarirwo tene nĩgetha mahote kũinũka. That's a good point. Andũ matikanetĩkĩre gwĩthũkia ihinda rĩa festivities atĩ nĩguo ũrenda kũnyua njohi yothe thire kĩrabu atĩ nĩguo ũrenda kwĩyonania ena kũrĩa gĩcagi-inĩ ũrĩa we ũkiumĩte Nairobi kĩkĩ ũguo andũ memenyerere tondũ Januari ndĩrĩ o haha na no ĩgũtũkora. Thank you mũno. Maina Kihumo otogwa ĩkorwo gĩkĩigua nĩ ũmwe wa mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga tũgĩkĩarĩrĩria ciĩgiĩ mbeũ njĩthĩ magĩkorwo mahutĩtio nĩ mũrimũ wa COVID-19 o ũndũ ũmwe na maũndũ megiĩ BBI na no agĩkorwo gĩkĩigua magĩkiuga hihi matigũkĩenda mũndũ ũkĩmahũrithania tũgĩthiĩ referendum na magĩkorwo magĩgĩthura kĩrĩa marona nĩkĩo kĩega ũkĩringana na riboti ya BBI. Maina Kihumo ndigũkĩenda gũkĩaria mũno kuma kaunti namba 20 kaunti ya Kirinyaga njokie mwaro kũrĩ we niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kiarie mwena waku wa studio Maina Kihumo. Thengio mũno makĩria Wainaina wa Kiarie nĩ ngatho nyingĩ mũno makĩria thiĩ na mbere na gũtũhũngĩra tũgakĩmenya marĩa maragĩthiĩ na mbere tũtigakĩhĩtũkĩrĩrwo twĩ gũkũ Nairobi na eroreri me mĩena ĩtiganĩte kwĩ me Kirinyaga kũrĩ me Murang'a kũrĩ me Nyeri kwĩ me Naikuru kũndũ guothe twaragia rũthiomi rũrũ nĩ marũgamĩrĩirwo na iguo twanyitane nawe na andĩki angĩ tawe arĩa me mĩena ĩtiganĩte tugakĩmenya ũrĩa maũndũ magĩikarĩra. Tarĩu ndagĩka nini thiru nĩ twakorwo tũkĩnyitanĩra na Wambui wa Mwangi arĩ kũrĩa mwena wa Murang'a na akorwo agĩtũmenyithia mũndũ mĩikarĩte kũrĩa mwena wa Gaturi nake Boniface Musangi nake arĩ kũrĩa Msabweni na akorwo agĩtũmenyithia ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere tondũ wa gĩthurano kĩnini kĩa ũmbunge mwena ũcio na kĩrĩa kĩhiũhĩtie ngwatĩro gatagatĩ ka atongoria ngũthi Raila Odinga na William Ruto na arĩa marakĩona nĩ gĩgũkorwo gĩkĩonania ũcamba kana uge wao harĩ ũtongoria mwena ũcio. Mwena Kahawa kwĩna gĩthurano kĩragĩthiĩ na mbere Kahawa Wendani nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra bado na mwandĩki witũ mwena ũcio Wanjikwa akorwo agĩtũmenyithia maũndũ marathiĩ na mbere no tũgũthiĩ kũrĩa Naivasha tũkorwo tũgĩkĩmenya ũrĩa maũndũ macio magũkorwo ningĩ magĩtwarithio na mbere mĩena yothe nĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ marĩa makĩrũmĩrĩire ona mathaa ma hwaĩ-inĩ ũrĩa mũtaratara ũyũ ũgũkorwo ũgĩgĩthiĩ na mbere ũguo ndũgetĩkĩre gũkorwo ũkiuma mĩtambo-inĩ nĩ tondũ he maũndũ maingĩ makĩria matarĩ maringithie na marĩa maragĩthiĩ na mbere na gũkĩyumĩria ngatho cia mwanya. Thengio nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na ithuĩ. Thengio nĩ tondũ wa mawoni marĩa ũrathiĩ na mbere na gũgĩtũikĩria no tũmahĩtũkagĩra ngona ũrĩa mũrakiuga ona okorwo gĩtũtihotaga gũthoma makĩrĩ mothe na ngagĩcokia ngatho nĩ gũkĩmenya ndikiuma wiki ngatho cia mwanya mũthenya wa rũciũ
turokanire kari kinioro gaka twina wangeci wa Kariuki na nigetha tugethie na mbere na gukimurika maria maragethie na mbere na gukiyumiria o undu umwe tukiaranirie riri twetereire gukorwo tugikiria mambura ma kirithimathi namo matuko no ngurĩrĩri na makininagwo nĩ gũkĩa angĩ makiugaga nĩ thego na mehĩkaga kwĩhĩka ndũgetikire kuhitukirwo na ihinda rĩa gwĩka wega na ndũkenyarare wĩtĩkie we mwene utanetere ũrĩa ũngĩ akorwo agĩkwĩra no ũhote wambe wĩtĩkie na wĩtĩkire atĩ no ũhote nĩ twakorwo tũkĩaria na Kamau wa Thahabu wĩyaũre mĩrigo ĩrĩa ũtitikĩte ya gũkuania andũ mena mathire maku andũ maratũmĩrio butwo wĩra andũ matũrĩte magũthiereire tigana nao wĩyaũre mũrigo ũcio na nĩgetha ũhote gũthiĩ na mbere tũrokanire mũthenya wa rũciũ ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ ũmũthĩ ngorwo ngĩgũtigana thimo ya mũgĩkũyũ kiugaga mũkomania mwaki ũtarĩ thenya ndakeninaga ndogo twarie rũciũ njĩtagwo Maina Kihumo mucera wa mbere ya mutaimeri mawathani Ndewa Mwangi nake Maina nĩ awa ngatho cia mwanya.